Good. Thank you. Ogethi na mbere na kwirorera Inoro TV. Twarikia kumuramura magatheti nie ndoya 2NK. Na ndereva ni Karuruma na Kanyoni. Mandu to Nairobi, mwandwara orokore ya kudugo gwitwo Mathira, county-ini ya Nyeri, nigetha tugie na ihinda ria kwaraniria na kada ya wira. Mheshimiwa mwene itora Rigathi wa Gachagua ugithie Nyeri ngari iria tuhuthiraga cietagwo 2NK na Karuruma na Kanyoni geithie kairocine inyue muri andu a Inoro muno. Mheshimiwa geithie ko nawe na karibu sana Inoro TV. Tutionanite mwaka wa 2020 nawe mwiroreri witu haria hothe uri uraigua ruthiomi ndiraria ungikona kiuria ugithio kwenda kuria namba itu ya SMS ndeciajetie ni 22488. Maundu ni maingi muno tukwaria ma uteti na utongoria, ni tukwaria nginya ndeto cia 2022, ni tukwaria nginya cia BBI na no tukwaria ndeto cia miradi angikorwo ni hari ireketie hi gwikwo kana iraneirwo ni thirikari ya Jubilee. Mheshimiwa ni wega muno ni tondu wa guka. Thank you. Na ndiwe ugamba kuheana ndumiriri ire kuna mwaka uyu mweru. Ndingenda kuoya mweke uyu kwendithiria eroreri a Inoro TV mwaka mweru wa 2020. Ngai ameke wega mararamirie mihaka magitire kuma kwi ndwari na njuge mwaka uyu nwanjitie wega na uyu ni mwaka wa wira na kangethe andu matikeyugithie ni wa wira matakuruta wira turute wira na no ngwenda kuoya mweke kugeithia andu akuria gwakwa Mathira, andu a wondi ya kuria ruguru Kirimukuyu Konyo Iria-ini Magutu na Karatina. Ndimere nitumendete nitumeciragia ona ria twi guku no ndeto cia utureciria na nitwibangite wega mwaka uyu na twina mwihoko ati mwaka uyu ni gukorwo na maumirira mega niguo andu aitu matuike a guteithika. Karibu sana na ni nyambe ngwire pole ona gutuika ni wendi wa Ngai nundu wa gwitigwo ni maitu matha na family yanyu poleni sana. Uhoro ucio ni wa no okira no kihutia andu ingi na yakire kuringana na kwenda gwake. No ni kwenda gukuria ende ya mathiko ma maitu ni kumirire oteti muingi muno kwanyu Mathira. Mheshimiwa Kanini Kega wa kuria Kieni ni okire na mbeca mathiko-ini cia pole kuri family na akiuga tumitwo ni President Uhuru Kenyatta. Oro ucio ni wacokire ukineneha itakimwita family kana we ukeri handu ni family Mheshimiwa Gachagua. Undu ucio mwaukuire atia, undu ucio mwawonire atia ati uyu ni Mheshimiwa ni yoka na mbeca mathiko-ini na arauga atumitwo ni President wa bururi na Deputy President ekwe mathiko-ini. Ndeto ici cia kuruka kwa maitu ndiendaga guciaria muno tondu mutimia ucio ni mutimia ngatha na no twende areko ahuruke wega no ahuruke na thayu na mathiko matiari na thina no mwanake ucio kuma Kieni wendete kurehe maundu matagiriire na nitwigite gukorwo na hakiri binangi mutara tondu mwanake munini ngimwira mitugo na miturire ya mugikuyu mushumari ndurehagwo mathiko-ini urehagwo mbere nigetha uteithia andu tondu ukirehe mushumari ni wa kuhunda ithanduku no ngiukanira ithanduku rikiri hau ri mushumari ucio nduri na bata na maundu ma mushumari matianagirirwo. Iyo ti mitugo ya mugikuyu mwanake ucio ndago kwionania no ni gutumwa tumitwo akiuga tondu ugaga atumitwo muthenya wa Friday no kire Tuesday ari na mweke ukorwo niguo na ari na itanya riega arehe mushumari uteithiririe kahinda karia kinyire gukari maundu mothe mekitwo utiri ndu atigarite riu enda kwionania na kwiyamba na kwionania uria kwiririe munene wa bururi na maundu macio matire bata tondu Uhuru wa Kenyatta miaka twikarite nake ndari wa mitugo iyo ni mundu mwenyihia ti mundu wiyambaga ti mundu wionanagia ni mundu teithiririe family nyingi muno ciina thina ona gwitu anateithia maita mangi meri na ndari yanirira na ndari oka muthenya wa mwisho ukagwo mbere no maundu macio tondu ni marahitukire tutienda kumandiria muno mwanake ucio ni ahitirie ono kono kwenda kwionania ri na kwiyamba na gwithunura ri no ucarie igongona ritari ria kieha uthie makanitha-ini
tondu makanitha ma kuria kieni maingi muno matarikite kwina ma project maingi ma cukuru macio ni mundu angithianirira indo iria angikoe nacio no andu mararira ri andu mena kehari ni uru guka kumaturia na guka kugeria kurehe githagathago mathiko-ini nä ngwenda twehere ndeto icio na ndikwenda tuikare harä cio no rä rä kå hå ragwo må tå mwoä kana må tå mani tondå nä gå gä tå mwo atå mä two må tå mani twa mä tugo ä yo ndä må gä tuikarä te nake mä aka 20 ndarä mä tugo ä yo kanini no ahenania atä atå mwo nä ona korwo rwatå mirwo rä mä tugo ä yo ya gå ka gwä thå rora na kwä onania rä ä yo ti ya Uhuru wa Kenyatta. Uhuru wa Kenyatta nä må thamaki wa bå rå ri nä må thuri må gä kå yå nä må thuri å mä tugo ya gä kå yå nä må thuri å tangä ka kwä onania mathiko-inä nä må thuri å tangä tå manä ra andå rä rä a mathiko marathiä na mbere matå manire mbere na andå acio agä korwo nä marauga nä marateithia Uhuru wa Kenyatta må gathe rä nä makå må cambithia tondå mä tugo ä yo ti mä ega nä kä gä atå mire mwä tä kä rie ciaca gå tirä ciaca ciarä kuo tondå icio ciarä irwo nä mwanake å cio rä gå tirä ciaca ciarä kuo we wakiugire atä rä rä må rä andå a ciaca rä u rä maitå rä arä må teti ciana ciake rä gavana må tigairä ndä twa Gachagua arä må teti niä mwanake wake å rä a må nini rä ndä må teti na ndä må tongoria rä u rä igongona rä a må teti rä tingä korwo rä tarä na ateti andå acio marä kå u 10,000 andå ta 5,000 nä ateti ambunge marä 73 deputy president magavana maseneta na andå arä a mokä te aingä nuthu yao rä nä supporters aitå andå oteti piu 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 koguo rä igongona rä a kanitha rä arä karä no handå arä a hothe harä atongoria na harä ateti rä hatirä ya kå gwetwo kiugo igongona rä a kanitha rä arä karä andå no nginya maheo mweke maugara ma kwenda na ningä andå acio me kå u no marenda gå thikä rä ria atongoria ao na tondå gå tiarä å teti wa gå thå kia rä kana wa kå hå ra rä no kuga må rå gamo wa andå å rä a andå maikarä te å rä a andå mendete å rä a andå monaga arä wega yarä ndä to njega na ithuä ta bamä tå tiarä na problem andå arä othe marä kå u matiarä na problem ndiå no å cio ngä kwera thä na ndigane tå warehirwo nä mwanake å cio kuma kieni rä maå ndå mangä marä mega å kä aria rä ndenda tå thi twehereire ndetwo tå kä te rä u å teti-inä nginya å rä a wä kuo tha ici å kä re waugire inyuä må rä andå royo na må rä andå a kå hingia nä kä gä atå mä re uge å guo Mheshimiwa Gachagua ndauga koguo tondå rä rä må timia å cio twahurukagia rä å guo nä guo atå rerete tå rä andå a irä na tå rä andå a kä hoto na ithuä hä ndä ciothe tå ngä enda må ndå rä ta bamä itå nä twamwenda tå ngä kwä ra nä twagwä tä kä ra nä twagwä tä kä ra tå ngä kwä ra nä tå gathiä thabarä nawe rä tå gathiä nawe nginya ndagä ya må ico niä thiä te thabarä na må gathe Uhuru wa Kenyatta mä aka 20 ona rä rä a andå matamwendaga kå gwitå nyä rä rä niä ndarä onake na å cio nä guo å koragwo må rå gamo wakwa atä twauga å ndå nä å yå rä nä å yå koguo nä guo twaugaga atä rä rä tå kä hå rå kia maitå haha rä å rä a tå bundithirie mena må the Gachagua arä nä må tigaire rä tå tirä twacenjia na tå tigacenjia tå rä andå a må rå gamo thengio kwa kä rä atongoria matiganä te amä ahå ĩtiganä te no ä kä ragwo ä kuo ngatangatanga kä weke anga mwena wa mwena å yå a mwena å rä a no nä gå kä rä angä makä rå kire mä haka na ikä ro cia mä tugo na magä tuä ka andå mekwaria ciugo cia å rathoni rä u kangethe må ndå ekå nengerwo kameme rä kameme ke maå ndå maingä må no kwanza å ngä nengerwo kameme na å korwo andå marakå hå rä ra rå hä rä atä gå tirä ndå matangiuga rä u kå ringanaga na må ndå wa må themba å rä kå na niä må no mä ario yakwa yakoragwo ä mä thuranä rie na menyereire må no mä ario yakwa no tå tirä control ya må ndå å rä a angiuga tondå må ndå no å rä o mwe na kå ringanaga må ndå nä wa må themba å rä kå thengio reke rä u twehere ndeto icio na ndeto icio ikinye hau nä kå rekirwo garå rå ku nä President Uhuru Kenyatta na munene wa bururi arakieheria ona utuika ndaugire ni kweheria no anga thirikari ya uria rutaga wira waga kugwetwo kamenya ni weherio minister wa agriculture Kiunjuri na kurekirwo minister Munya wa kuria Meru no nigetha Nyeri maiganire hihi ni gutura kana ni muiganeire ni muraheirwo mutahi wa Kagwe uria wari senator wanyu na marutithanagia wira muno na governor Mutigaire Gachagua your brother Kagwe araheo wira wa health ugima wa mwiri undu ucio muraoire atia Mheshimiwa ithwe kangethe tutikoragwo na uge hari uria muthamaki akwenda kuiga thirikari yake gatiba ino iri kuo itikiritie mugathe Uhuru wa Kenyatta kuhe mundu uria wothe angienda wira kana kumutigithia wira
na ithuĩ akihe mundu wira ndaturagia na gutigithia mundu wira ndaturagia ithuĩ kĩrĩekaga nĩ arehe mundu agatũrehera mbunge tukamũhĩtũkĩria koguo ithenya rĩake rĩa gutigithia Mwangi wa Kiunjuri wira ucio nĩ wendi wake na ena gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo na ithuĩ tũtingĩmwĩra nĩ ekĩte ũru kũhe mũtahi wa Kagwe wira nake tũtingĩmwĩra nĩ ekĩte ũru kana nĩ ekĩte wega ithuĩ nĩ atũrehere mũtahi wa Kagwe mbunge tũmũhĩtũkia na tũkũmũhĩtũkia tondũ ithuĩ twĩkaga rĩ president maũndũ marĩa mothe atũrehagĩra rĩ nĩ tũmũhĩtũkagĩria angĩona mũtahi wa Kagwe nĩwe wagĩrĩire agatũrehera tukamũrora arĩ minister ndigũcio nĩ agũkorwo na thĩna tũmũhĩtũkĩrie no mũno na ti kũheo mũtahi wa Kagwe atĩ tondũ wa Nyĩrĩ wĩ bata nĩ ũrĩa agũtwĩkĩra ithuĩ ta andũ a Nyĩrĩ angĩtwĩkĩra maũndũ ta andũ a Nyĩrĩ nĩ tũgũcokia ngatho mũtahi kana rĩu president mũtahi thibitarĩ ya Karatina yahĩtanire thibitarĩ ya Mũkũrũ-inĩ he thibitarĩ twakũrĩa othe yatarĩ yahingũrwo he thibitarĩ ya PGH rĩu aheo wĩra ingĩtwoka mbunge twamũhĩtũkia rĩ ithuĩ rĩu andũ a Nyĩrĩ rĩ macio nĩmo maũndũ marĩa tũrondete nĩmo twĩna bata namo tutirenda kũmenya kana umĩte Nyĩrĩ kana umĩte Mũrang'a ithuĩ tũrenda kũrutĩrwo wĩra ũngĩtũrutĩrwo wĩra rĩ ithuĩ acio twakena koguo tũtikorwo na ũndũ ũngĩ tũrenda koguo ndoketi ya Rahirũ ya health ĩna maũndũ maingĩ mũno ũhoro wa ũrigitani nĩ wahĩtanire tũtũraga mbiro cia thibitarĩ andũ marebetwo nĩ kũrĩha andũ mathiĩ thibitarĩ gwakorwo gũtirĩ ithimi cia kĩoro cia mathugumo cia malaria cia kĩ magatũmwo handũ private no twende maũndũ macio atũthondekere thibitarĩ citũ anyitane na county governments to devolved function atwĩkĩrĩre maũndũ mothe ithuĩ angĩtwĩkĩra ũguo rĩ tũrenda gũcokia ngatho good ndenda nĩgetha rĩu njoke kwĩ mwĩroreri wakwa na ciũria iria roria cia 2248 no rĩrĩ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua we warĩ personal assistant wa president Uhuru Kenyatta wanoiga ũguo ũguo nĩ kuga nĩ mwaragia na president Kenyatta kaingĩ hihi akondira hĩtia oho ũrĩ ũmwe warĩa maroiga wĩ mwena wa Ruto biũ we wĩ mwena wa deputy president William Ruto na ciĩranĩro na irĩko cia 2020 tugithĩ tiguo niĩ ndĩ mwena wa Uhuru wa Kenyatta na William Ruto gutirĩ mwena wa Uhuru na wa Ruto mwena wa Uhuru wa Kenyatta no guo wa Ruto to nĩ twathurire marĩa no ũrĩ ũmwe warĩa mena mũrũgamo wa atĩ 2022 rũrĩrĩ rũkorwo mwena wa deputy Ruto niĩ ndĩ mũthuri Mũgĩkũyũ na ndĩ Mũkristiano na niĩ ũrĩa itarutaga wĩra wa maheni kana ndingĩkwĩra nĩ ngakũnengera ngirathi ĩno nĩ ngakũnengera ũguo nĩ nĩguo nyũmbĩtwo na nginya mũgathe Uhuru wa Kenyatta rĩrĩa arũgamĩte tu ndarĩ nake na ahotwo nĩ Mwai wa Kĩbakĩ my brother nĩ manjĩraga tũmũtige tũthiĩ thirikari-inĩ ya Kĩbakĩ ngĩrega tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa kĩrĩko na ndĩ mũndũ ũĩ kũiga ndũgũ niĩ mũndũ tahĩtĩirie rĩ akiugĩrĩrio ndingĩmũgĩrĩria Kang'ethe tondũ nĩ njokaga haha rĩ no kandwarithia wega rĩ ndingĩthiĩ na haha bypass ngore ũkiugĩrĩrio nĩ andũ rĩ ndingĩoya ngurukuhĩ gũikirie tondũ nĩ ngũĩ niĩ ndirĩ wa mũthemba ũcio koguo rĩ angĩkorwo kũrĩ andũ mangĩenda kũhũra mũndũ ũcio niĩ ndirĩ ho tondũ gũtirĩ ũndũ ndahĩtĩirie na ndanjĩkĩte ũru haya rĩu nĩ waragia nao erĩ na nĩ andũ ũkũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ kao tondũ kiumia gĩothe kĩu gĩathira ona ũmũthĩ ndeto cia atongoria acio itiraga ngathĩti-inĩ cia gũgĩtuĩka atĩ Ruto rĩu enja nĩ tenja wa thirikari Raila rĩu nĩ aingĩrire thirikari-inĩ nĩ ta matararanĩria na president Uhuru Kenyatta nĩ ta matarĩ hamwe ta tũthererie wega tondũ we andũ aya nĩ ũkũmamenya andũ aingĩ nĩ magwĩtwo imenyi nĩ imenyi cia ngathĩti tondũ to cia andũ acio rĩ makĩnyitana rĩ andũ aingĩ matiarĩ ho ũrĩa maikaranagia rĩ andũ aingĩ matiũĩ no rĩu magathĩti na mwana mekĩte nĩgetha makĩendie rĩ mũndũ wĩtagwo Ruto nĩ athiĩte mũno rĩtwa rĩake nĩ inene mũno rĩtwa rĩake rĩtarĩ ngathĩti-inĩ rĩ itingĩgũrwo ndĩngĩendia rĩu gũcaragio kaũndũ na rĩu mũcemanio warĩ kũrĩa Bukumu rĩ harĩ magweta marĩa maragwetirwo rĩ Ruto aragwetirwo maita makĩria igana rĩmwe BBI maita 20 na mũcemanio ũrarĩ wa BBI tondũ rĩu rĩ nĩwe rĩtwa rĩake nĩrĩo rĩrendia nĩrĩo rĩ igũrũ nĩguo no uge atĩ wawĩta atĩ nĩ mũceneneko wa magathĩti no ũkorwo ũrĩ mũceneneko wa magathĩti kiumia kĩgima o mũthenya president ageka ũmagũrũrũku thirikari-inĩ deputy wake atarĩ ho na tene makoragwo hamwe tene nĩ ũndũ wa rĩrĩ deputy Sudan kũrora mũgũnda wa ngũkũ deputy agathi Mombatha gwatuĩka atĩ nĩ aingatwo nyũmba indo ciake ciaikio nja nĩguo rĩaiguire Kĩmani wa Ngũnjiri akiuga atĩrĩrĩ Kang'ethe tene gatagatĩ ga 2013 na 2017 twarĩ na thirikari ya coalition ya URP na TNA koguo no nginya mangĩekire maũndũ marĩ hamwe tũgĩcoka marĩ erĩ magĩtwĩra tũnyitithanie ciama citũ ciothe tũthondeke thirikari ĩmwe
tunengere Uhuru Muigai wa Kenyatta riu ri akigarura thirikari kana akirehe maundu maria akwenda gwika to nginya Ruto akorwo ariho tondu riu thirikari ni imwe kahinda kau yari thirikari ya andu eri ya coalition ya TNA na URP ni ndigwite Ruto akinegena ndigwite Uhuru akinegena andu aya angi maranegena ni ariku no ndu he dalili cieyumiragia gutie na dalili turona ironania ta matari hamwe tondu niguo ngukwiraga magika ugaruruku tene makoragwo hamwe thaici ni uragua ati anga Mombasa kurathire president akianirira deputy wake nake Sudan umuthe naguo kuratwika Raila niwe Mr Fixit niki gikorwo gigithii na mbere riu ni wega andu mamenye tondu undu ni njuya atiriri Kang'ethe katiba ya Kenya ri iheanaga miaka 5 twathurire president na deputy president mathi miaka 5 uguo niguo katiba yugite na president Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe president William Ruto niwe deputy president kuri andu matangikenio ni uhoro ucio ati niwe deputy president no gutire undu magika no metreire miaka hituke yathirari menda kumucenjia mamucenjie ni BBI murahura inyu mutironeka micemani ya BBI atiriri Kang'ethe BBI ri twari kuria Bomas tukirwo tuthome na tutigathomerwo mugathe niwe watwiririe uguo ni tugietereire guthoma kopi yo wamiona urona kopi ya BBI kiria hanini muno urona hard copy acha itiri cia heano maratathi ta maya mayo dionete itiri cia heano no ithu hara twathomire tukiuga ni njega ireho tuhitukie riu micemania ni were kuongirathikiriria micemania urari Kakamega ri ucio ni uteti wa 2022 mundu ro ahuragirwo ndeberi ni mundu gwitwo Raila gutiri mundu ragia uhoro wa BBI raia ri ndi na heo kahinda kwaria gutirari kopi andu mathomete no kuga maraugaga ni turenda BBI no matirauga ni iriku na ithu twathikiriria ri ni andu tu marenda kuharirio iria twarehirwo Bomas ithie cenjio ikirwo maundu maria andu matangitikira maundu magitigia prime minister executive uniguragirwo bunge maundu ma magavana maya 10 mathiete miaka 10 mathondekerwo giti kingi mone gwa guthie wanjiku ongererwo murigo no wathikiriria mucemanio ro ari kuo ri gutiri handu mararagiria BBI muno mararagiria Ruto na ndiuka Ruto no wagitwikire BBI andu acio ri gutiri murai uraheirwo kahinda kuuga undu gutiri vipengere marathomire maugene ici no kuga twoka turenda kuhura Ruto turenda kuhitukia BBI riu mecemania teo ri ni oteti wa 2022 na njigua tukirwo atiriri Ruto na andu aria matwaranaga ni mareka oteti riu ucio urari ku ni oteti na aria angi nao marendaga kuga undu ungi ri marahurwo ni GSU na no magirarikirwo mauge tondu tauni icio cieri ya Mumias na Kakamega ri ni kilomita 30 apart ndaturaga ku ni kundu njui kuratwikite mucemanio wa Mumias tano iro na theka acha Nairobi na theka 30 kilometers kuratwikite mucemanio wa Mumias ri gutire thigari cia kuigana cia kurugamirira mucema no iria irari ku irari nyingi gukira andu cia kugirio thie nake uthie na mbere ni tutige kwihithanira ni twarie ndeto ciama andu aya ni matige kuhitha white ni mauge kiria marenda korwo marenda giti kia executive prime minister andu aya wikirite ginya president acio marari ku ndinamona kuo ni ndinamona ndinamona kuo ndironire Raila na andu ake na kiria kirangenirie muno ni andu marumite guku Gikuyu-ini no Gikuyu maracambagia muthuri ugwitwo Maina Kamanda ri ageta muthuri wa rika riake baba riu Kang'ethe ri mundu taguciarite na nataka kurera ri ungimwita baba atia agacoka ni ritwa ria kiuteti riria Raila ageta ni ndigita mundu baba atajiarite ndigita mundu baba atajiarite na kandera makigeria kumukenia ri ni political name akigeria kumukenia muthuri wa rika riake ungita no muthuri wa rika riake no ngwita baba to baba yao ni ritwa ria kiuteti riu ri akienda kumukenia ri aracambia Gikuyu arauga Gikuyu ri matiri murugamo marumagirira nda ciao Gikuyu akauga uguo kwa baruhia ati Gikuyu ri gitiri murugamo kirugamarira nda ciao mutimio ugwitwa iguru ri na no ugite githino uguo aracokerire ri ati Mugikuyu ni wa gukomborwo mutimio ugwitwa Gathoni uyu wa mishara ri wa mucoba etagwo wa mishara tumwe wa mucoba etagwo wa mishara awire atiriri Agikuyu mandumite kuma Kiambu ithuĩ gatiba ĩno twenda tugarũrĩre ri turenda muthuri etekegerio kuhikia kagono 10 riu warora ndeto iria atwarithwo kuu ni Agikuyu ugaconoka na ngwenda kumera atiriri muthuri ucio ugitwo Maina Kamanda makienda kuga Gikuyu kihangagira ndari waiguru auge Gikuyu ni gia gukomborwo ri
wa mishara uge wa mucoba mwita wa mucoba ni ndo ke ogwo akimwita mundu wa TV auge atiriri ithuĩ tũrenda kũhikia kaingĩrĩ nĩ matige kwarĩria kũu meke ũguo kang'ethe wa mũcombete mũcemanio Kĩrigiti kamandeke mũcemanio kũrĩa Karau nĩ maroka mweri 25 February gwĩre maroka aigũrũ ke mũcemanio kũrĩa Kĩrũgũya ũguo ũngĩ wĩtwo Ihũra Stadium ũngĩ wĩtwo Nyĩrĩ moke mauge atirĩrĩ ũyũ nĩwe baba witũ ũrĩa twamenaga rĩu nĩ agĩrire nĩ mũndũ mwega nĩ twoka nake na inyuĩ Agĩkũyũ rĩ mũtirĩ mũrũgamo mũrĩ andũ a cia kũhang'ĩra nda cianyu inyuĩ mũrĩ andũ a gũkomborwo moke mere andũ ũguo kũrĩa nĩ matige kwarĩria kũrĩa nĩ moke mamũrehe moke mamũrehe moke nake moke ndeto icio mararĩria kwene moke maciarĩrie mũcemanio kĩharo mere andũ a nyũmba itũ atirĩrĩ uyu nĩwe rĩu tũrenda uyu nĩwe tũhotanaga uyu nĩ agĩrire uyu ahianaga nĩ ahonire rĩu uyu nĩwe twĩ nake na maũndũ macio mararia haya tondũ ndĩraheo pressure nĩ athikĩrĩria rĩ na wa mũndũ ũcio ta wa mwega na ngĩũria ciũria ici ndiĩ mwena ndĩ mũmenagĩra Raila kĩ tutimũmenaga nĩ kũrĩ mũtũremagwo nĩ kũmwenda nĩkĩ thĩna wake nĩ maũndũ marĩa anatwĩka makĩrĩte mayake makĩrĩte marĩa maneko nĩ yake mũthuri ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ Kang'ethe maũndũ marĩa atwĩkĩire rĩ tiga atangirwo nĩ mũndũ yakĩria rute wĩra rĩ Kenya ndĩngĩrĩ harĩa rĩ nĩ ageretie mũno mũthuri ũcio gwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ atangĩtwo nĩ mũndũ ũyũ na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ rĩ marĩ hamwe na ũ ndakĩrĩ thirikari-inĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ na marĩ hamwe na Ruto na marĩa aneka thirikari-inĩ ya Moi na marĩa aneka ithe mekĩte thirikari-inĩ ya Kenyatta ithuĩ tũroraga history history ya mũndũ ĩrorwo history ya mũndũ ngagwĩra Kang'ethe history nĩ njega ya andũ othe marĩ othe history ciao mũndũ wanarũmwo nĩ hinya mũnjirũ rĩ onaga nyũngũ agekanda akora ithuĩ nĩ tũrageretie mũno rĩrĩa president witũ mũgathe atwĩrire nĩ gwekwo handshake manyitane na mũndũ ũyũ na tukiuga noguo no twageria kũhe andũ aitũ ndeto icio rĩ andũ aitũ magĩtũra tũtigane nacio matikwenda ithuĩ Kang'ethe tũtirĩ mwario niĩ ndiaragia mwario wakwa haha njaragia ũrĩa andũ a mathĩra maranjĩra ithuĩ ndeto cia mũndũ ũcio no tũremwo na ona twageria kũmwĩringĩrĩria tũkaremwo na niĩ ndingĩra andũ aya atĩrĩrĩ nĩgetha matige kuga ithuĩ tũramũrega rĩ nĩ mathiĩ mamũrehe kũrĩ Raila wauga tũrore history no wĩna history njega no ũtarĩ na karema gũtirĩ ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ irĩma cia mũndũ ũyũ nĩcio itonogetie cio nĩ itonogetie deputy president history yake rĩ nĩ njega harĩ ithuĩ tondũ rĩrĩa twarĩ hatĩka-inĩ nĩ okire akĩnyitana na ithuĩ tukirero nĩ Uhuru ya Kenyatta tukirwo mũndũ nĩ mũndũ mwega na matukiona nĩ mũndũ mwega na agĩtũtwarithia wega haya thank you mheshimiwa ndagĩka ĩmwe tũhũmũke mheshimiwa senator wa Nakuru Susan Kĩhĩka na mheshimiwa David Gekaria nĩ merĩga gũthiĩ gongona gũtuĩka makĩgiria ũrĩa president mheshimiwa Kimani wa Ngũnji ririkana ugĩte mĩario arĩtie ndĩnayo haha ngĩkorwo ndũmĩonete na andũ acio othe makuruhanagio na gũkorwo nĩ arũmĩrĩri mũno a Ruto nĩ gĩkundi kĩrĩa gĩtagwo tangatanga ndio maoni maku mahana atĩ igũrũ rĩgiĩ andũ acio na kũruma mũnene wa bũrũri gũtirĩ mũndũ waruma mũnene nĩ maheni ũngĩthikĩrĩria no nyende Kang'ethe ũndehe clip haha nĩngũgwĩkĩra ĩno ya Kimani wa Ngũnji Rigathi wa Gachagua rĩ anagĩra Uhuru wa Kenyatta gĩtĩo ithuĩ tũrekire ũguo tiwe ndauga arĩa mũkoragwo nao ithuĩ tũrekire ũguo rĩrĩa tũraragia ndeto cia macani na kahũa na iria rĩ tũkerwo tũtige nĩ tũragira mũthamaki gĩtĩo nĩ tũragira thirikari gĩtĩo nĩguo tũreragwo na ithuĩ tũtiraragia tondũ nĩ ithuĩ tũraria nĩ Raila tũkoragwo nayo ũrĩa ĩrarĩra tondũ ũrĩa gwĩkaga Kang'ethe rĩ ithuĩ andũ aitũ makĩrĩra rĩ tũrĩraga nao andũ aitũ magĩcaya rĩ tũgacaya nao andũ aitũ makenete tũkoragwo tũkenete marĩa arakaru tũkoragwo tũrĩakanete rĩu rĩ president we mwene thĩinĩ wa gĩkundi kĩu mheshimiwa Gachagua tũiguane no Kenya mbegu we ũraria ũkahora wĩkindĩrĩte ũkĩiguĩka maũndũ marĩa tũraugaga rĩ tukerwo nĩ tũraria ũru nĩ tũragĩtĩo rĩ no mũgathe Uhuru wa Kenyatta araugire atĩ iria ritũ rĩna thĩna nĩ rĩkwenda kũrorwo kahũa gaitũ kena thĩna nĩ gakwenda kũrorwo macani maitũ mena thĩna nĩ makwenda kũrorwo arata Uhuru wa Kenyatta maũndũ macio mũtiamwĩrĩte Sagana Sagana andũ arĩa matiaragia maragia gũkũ kĩharo-inĩ akĩigua akiuga nĩ ndaigua tũkoretwo tũkĩaria maũndũ macio na nĩ tũkenete na nĩ tũcokeirie president witũ ngatho atĩ
ni arathikiririe kiriro kia andu ake noguo niguo muthamaki ekaga waigua andu aku makirira ri ugeka atia ugathikiriria arauga atiriri uguo andu maraugaga ri na njumbi ya maraugaga ri nima kwina gathina na nigakwenda gwika atia nigakwenda kurorwo riu nguria atiri Kang'ethe kuga andu aitu mena thina ri kuga andu aitu airia ni mathirire ri kuga kahua ni gathirire ri kuga macani ni mathirire ri twaga gitio na njira riku koguo ko ni Kimani wa Ngunjiri wagite gitio ri ni gutige kwirwo ni ngurubu ya gite gitio nierwo wa mwego tu ota wa muru na mundu akirwo nyumba na mitiri etwirire no ndungiuga ati gikundi kigima kiria kiratetera andu kiria kiraruta wira uria giathurirwo gia kuga andu mena thina ati gituike ni kiraruma na ati ni kiraria uru Kang'ethe no nyende ni ndagire mundu ni ukarutira clip ati ni njagire muthamaki gitio ni no iraga miario ria yaririo ni mumbunge wa Kandara miario ni raririo ni Kimani wa Ngunjiri wa Naikuru miario yo yothe kwa maoni maku mheshimiwa mumbunge wa Kandara erire mugathe atiriri menyerera muthamaki Kenya ndigacoke haria aturaga hindi ya Moi riria borithi ciarokagira andu riria andu matareka ugomaria riu miario maundu macio turonire mumias nimo ari ciararagia andu aya marenda gwika mucemanio marie mauge maundu mao maratumirwo GSU 600 miario ari ciaragia kiria yama ana niguo era muthamaki reke ngwire haria tukinyite no wega muthamaki kuheo ndeto ciama tondu ciama nicio ituraga oguo turamuheire ndeto ciama cia kahua na macani ni turateithikire haya ndeto ciama cibata thengi mheshimiwa tuhumukiro hanini twacokereria ciuria na maoni ni nyingi muno guko studio twina mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni mubunge wa Mathira kuria county-ini ya Nyeri etagwo kada ya wira turacokererio riu